Nindashokarege nahinyamunene uima. I have come back again with power and anointing. Nindashokarege nahinyamunene uima. I have come back again with power and anointing. Hey. Bwana asifiwe. Nitoka Pastor Allan Macharia, ni muhonoku na Jesu ni mwata wakwa. Kulehera programu ya kudatumai, omuthenya wa mwambĩrĩrio, omuthenya wa gatatu, omuthenya wa gatano, o kiumia na programu ĩno kũrĩa gũkinyĩra kũu mwena wa Thika, itũũra rĩtagwo Ngoiwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Nĩngũhoya mũhera nĩ ũndũ wa thikũ icio itahotete kũgũkuria tũmaĩ, nĩkĩo gĩatũma njuge atĩ nĩndacoka rĩngĩ na hinya na ũhako, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, ũcio ũheanaga thayũ, ũcio ũheanaga gĩkeno, na ũcio ũtũmaga andũ mehande na makarũgama rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ ndĩrenda twarie topic ĩtagwo becoming God's favorite. Gũtuĩka mũndũ ũrĩa Ngai endete mũno, gũtuĩka mũndũ ũrĩa Ngai endereire mũno. Ona kwa Ngai nĩ ngiugaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mapendeleo. O ta ũrĩa onawe ugaga atĩ nĩ ũrĩ mapendeleo ma indo imwe. Nĩ njiguaga mũndũ kuuga red is my favorite color, nĩ njiguaga mũndũ kuuga my favorite meal is gĩtheri, nĩ njiguaga mũndũ kuuga my favorite son, my favorite daughter, my favorite parent. Mũndũ ũciarĩtwo nĩ nyina na ithe, no nĩ ũkoraga akiuga my favorite parent nĩ my dad kana nĩ my mom, ũrĩa mahotanaga mũno, ũrĩa mahotanaga na ihenya mũno, ũrĩa manyitanĩte na njĩra nene. O toguo mũndũ arĩ favorite, ũguo no taguo ona kwa Ngai, ona Ngai nĩ arĩ andũ arĩa makoragwo me favorite. Andũ arĩa angiuga kana andũ arĩa mũndũ akiuga Ng'ania is my favorite. Andũ arĩa mũrutaga nao wĩra ndũngĩaga favorite ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, fulani is my favorite colleague. Thĩinĩ wa colleague tũrutaga nao wĩra rĩ, Ng'ania nĩwe my favorite. Mũndũ ũthomaga no auge atĩrĩrĩ, my favorite teacher nĩ Ng'ania. Mũndũ ũthomaga no auge atĩrĩrĩ, my favorite subject nĩ mathabu kana nĩ gĩthũngũ. O toguo mũndũ arĩ favorite ciake rĩ, ũguo no taguo ona Ngai nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo favorite. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũrutia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩrirĩrie gũtuĩka ũmwe wa arĩa metagwo God's favorite. Bwana asifiwe sana. I wish to become God's favorite, and I want you to desire to become God's favorite. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Favorite nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ endete gũkĩra indo iria ingĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa mũndũ endete gũkĩra andũ arĩa angĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩendetwo, kĩndũ kĩrĩa gĩ-preferagwo gũkĩra indo iria ingĩ. Kwa Ngai nĩ kũrĩ ũguo, ona Ngai nĩ arĩ indo iria preferyaga mũno. Ngai nĩ arĩ andũ arĩa a-preferyaga mũno, na nĩkĩo ndĩrakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũtuĩka ũmwe wacio Ngai agĩ-prefer, wacio Ngai angĩenda mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, angĩciria mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ibuku rĩa Aroma 9:18 ĩrauga atĩrĩrĩ, therefore God had mercy on whom he wants to have mercy. God asifiwe sana. Ngai aiguagĩra tha andũ arĩa enda kũiguĩra, ti othe. Ngai aiguagĩra tha andũ arĩa enda kũiguĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no tũkorwo tũrĩ andũ 10 tũrabatara tha cia Ngai, no tũkorwo tũrĩ andũ 10 tũraturia maru tũgĩthaithana tha cia Ngai tũkinyĩrĩre, but gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 10 kũgĩe na andũ Ngai ekũbeba, kũgĩe na mũndũ Ngai ekũbeba, tondũ Ngai nĩ arĩ upendeleo, nĩ arĩ mapendeleo. Nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo me hakuhĩ mũno na Ngai, andũ arĩa Ngai aiguaga ũyũ e hakuhĩ na niĩ mũno, o ta ũrĩa hihi aciari makĩrera kana tũkĩrerwo rĩngĩ twĩ ciana nini, nĩ twakoragĩrĩra mũciari he kana karĩa arenderera mũno gũkĩra tũrĩa tũngĩ. Ona akorwo mũtiagĩrĩire nĩ wakoragĩrĩra ũguo. Macio nĩ maũndũ mokaga automatically, ũgakora mũciari he kana aiguĩte mũno, endete mũno. Nĩ kũrĩ mũciari waku rĩ, no ũmũhũrĩre thimũ ũkĩenda agũteithie na ciringi 500 ma kũgũrĩra ciana mũtu, na rĩngĩ akwĩre nĩ mũhinyĩrĩre kwĩna na ndarĩ, na gũkorwo nĩ mandarĩ. No mũthenya ũcio ahũrĩrwo nĩ your brother kana your sister ũngĩ, amwĩre mami niĩ nĩ ngũhingĩrwo nyũmba, no ũcio ndarenda 500, arenda 3,000. Mathe ona atauma rĩ, athiĩ gĩkundi-inĩ agakombe, atũmĩre mwana ũcio nĩgetha ndakahingĩrwo nyũmba. No we ũkĩmwĩtia nĩ mandauma, no ndanoya ikinya rĩa gũthumbũka kana gũtangĩka nĩ tondũ wa thĩna waku, na we ũkũbataraga magana maya, no mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa ekũbataraga 3,000.
kwĩra nĩ anina thĩna wa mwana ũcio kana nĩ akinyia thĩna wa mwana ũcio mũthia because of what he or she is her favorite. Nĩ mwana ũrĩa wa hakuhĩ nake mũno. Kwa Ngai nĩ kũrĩ ũguo na maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Ngai aiguagĩra tha andũ arĩa enda kũiguĩra. Ngai akinyagĩria wega wake andũ arĩa enda gũkinyĩria. Ngai nĩ aiguaga mahoya ma andũ arĩa enda kũigua. Ũguo no tũhoe tũrĩa tũigana. Ngai aigue mahoya ma andũ erĩ arĩa rĩrĩ favorite ake, arĩa aigua ũyũ reke njigue make, arĩa aigua ũyũ reke nginyie kĩrĩro gĩake mũthia. Na nĩkĩo gĩatũma ngũrute na ngwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ngũthaithe wĩrirĩrie gũtuĩka favorite ya Ngai, wĩrirĩrie gũtuĩka mũndũ ũrĩa Ngai endete mũno, mũndũ ũrĩa wendo wa Ngai ũkinyagĩra na ihenya mũno kana ũkuhagĩrĩria na ihenya mũno. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 9 mũhari wa 13 ĩrauga atĩrĩrĩ, just as it is written, Jacob I loved but Esau I hated. Macio nĩ maandĩko na icio nĩ ciugo cia Ngai kana nĩ kiugo kĩa Ngai cioimire kanua-inĩ ka Ngai atĩ ũndũ ũrĩa kwandĩkĩtwo Esau nĩ ndamũthũrĩte mũno no Jakubu nĩ ndamwendete mũno. By the way, ũcio nĩ Ngai ti Pastor Allan. Atĩ Ngai nĩ endete Jakubu mũno na akamena Esau mũno. Ũguo nĩ kuuga nĩ kũrĩ andũ Ngai endete gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩrirĩrie gũtuĩka ũmwe wa arĩa Ngai endete gũkĩra arĩa angĩ. Nĩkĩo ndĩragũthaitha wĩrirĩrie gũtuĩka ũmwe wa God's favorite, andũ arĩa Ngai afavoraga, andũ arĩa Ngai endete, andũ arĩa Ngai ahiũhaga kũhonokia, andũ arĩa Ngai ahiũhaga kũigua makaya na mahoya mao, andũ arĩa Ngai ahiũhaga gũkũũra mathĩna-inĩ, andũ arĩa Ngai ahiũhaga kũrathima. Niĩ nĩngwenda gũtuĩka ũmwe wao. Ndagũthaitha ona wetĩkĩra wĩrirĩrie gũtuĩka ũmwe wa acio Ngai endete, ahiũhaga gũcaĩra na ahiũhaga kuonekera na ahiũhaga kũigua kĩrĩro kĩao. In our story of Jesus, in the book of 1 Samuel, chapter 15, verse 28, ni okora mundu wa Ngai uretwo David. Okay, Ngai araria ni tondu wa mundu gwetwo Saul, hindi ahĩngĩcanirie maathani ũrĩa ciugo cia Ngai ciaririe. Saul agĩthiĩ akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli nĩ watarũkanga kana kuma ũmũthĩ nĩ watarũrangwo na Ngai ahe ũthamaki ũcio mũndũ ũngĩ mwega gũgũkĩra. Ũguo maitho-inĩ ma Ngai rĩ nĩ kũrĩ andũ ega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Maitho-inĩ ma Ngai rĩ nĩ harĩ mũndũ mwega gũgũkĩra. Maitho-inĩ ma Ngai rĩ nĩ kũrĩ mũndũ mwega gũgũkĩra. Na nĩkĩo niĩ ndĩrahoya na ndĩrakũhunjĩria nawe wĩrirĩrie gũtuĩka ũmwe wa arĩa Ngai augaga ũyũ nĩ mwega gũkĩra aya. I wish no nduĩke ũmwe wa arĩa Ngai augaga ũyũ nĩ mwega gũkĩra arĩa, ũyũ nĩ mwega gũkĩra aya othe, ũyũ nĩ mwega gũkĩra ũrĩa. I wish no nduĩke ũmwe. Tuĩka God's favorite na nĩ ũrĩonaga wega. Tuĩka God's favorite na wĩrirĩrie gũtuĩka God's favorite na nĩ ũrĩonaga maũndũ mega. Ngai nĩ arĩgũkenagia maita maingĩ, Ngai nĩ arĩgũkenagia thikũ nyingĩ, Ngai arĩtigagĩrĩra nĩ watheka, Ngai arĩtigagĩrĩra nĩ wehumba wega, Ngai arĩtigagĩrĩra nĩ warĩa wega, Ngai arĩtigagĩrĩra cionekire iroko ciaku nĩ ciahinga na ciakinyanĩra on time. Bwana asifiwe sana. In the book of Genesis chapter 4 verse 3 and 4 maandĩko mararia ũhoro wa andũ erĩ a nyina ũmwe mebanganire makĩaranĩria makĩrĩkanĩra nĩ tũthiĩ tũkarutĩre Ngai igongona. O ene nĩo meĩrire, ti Ngai wametire, ti Ngai wamerire, nĩo ene meĩrire. Andũ maciaranĩirwo metagwo Kaini na Abel makĩrana nĩ tũthiĩ tũkarutĩre Ngai magongona. Na ũnyite haha maandĩko marauga Kaini arĩ mũrĩmi nake Abel arĩ mũrĩmi. Ũguo rĩ mũndũ arutagĩra Ngai igongona kĩrĩa enakĩo na kũringana na hinya na ũhoti wake. Maandĩko marauga Kaini athire akĩoya indo cia mũgũnda tondũ nĩ arĩ mũrĩmi. Indo iria agethete akĩoya imwe ciacio agĩthiĩ akĩrutĩra Ngai igongona. Oho rĩ Abel tondũ arĩ mũrĩithi rĩ agĩthiĩ agĩcagũra ndegwa, ndũrũme, indo icio cia ũhiũ wake agĩthiĩ akĩrutĩra Ngai igongona. No thoma maandĩko macio ũrĩa marauga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, no Ngai agĩkenio mũno nĩ igongona rĩa Abel. Ũguo nĩ kuuga igongona rĩa Abel rĩkĩgĩa na favor maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra rĩa Kaini. Nĩ kũrĩ andũ Ngai endaga gũkĩra andũ arĩa angĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai aprefaga gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ũmũthĩ no tũngane nawe tũthiĩ mbere ya Ngai tũkarute magongona. Ngai kũgĩa na andũ arĩa Ngai agwĩtĩkĩra kana egwĩka atĩa ekũgucĩrĩrio mũno nĩ magongona mao gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndĩrahoya na harĩ korwo no nduĩke ũmwe, na nĩkĩo ndĩrakwĩrwo nawe wĩrirĩrie gũtuĩka ũmwe wa
prefer mugithie mbere ya Ngai kuhoya Ngai agaprefer mahoya maku mugithie mbere ya Ngai kumugoca Ngai agaprefer kigoco giaku mugithie mbere ya Ngai gutwara mihothi ya na cici ikumi na magongona Ngai agaprefer iheo ciaku na rĩ korwo no wĩrirĩrie gũtuĩka God's favorite na rĩ korwo no wĩrirĩrie gũtuĩka ũmwe wacio Ngai endagĩrĩra na njĩra nene endagĩrĩra na njĩra nene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa mahinda kwenda nginyie gĩcunjĩ kĩa mbere hau no mũthenya kwenda nginyie gĩcunjĩ kĩa mbere hau na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ njũke njarie ũhoro wa benefit of becoming God's favorite. Benefit nĩ irĩkũ cia gũtuĩka God's favorite na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ kũhunjĩria na kwarĩria ũhoro wa 3 major things that attract God's favoritism. Indo ithatũ cia hinya mũno iria igucagĩrĩria kwendererwo nĩ Ngai iria igucagĩrĩria mapendeleo ma Ngai. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta na nĩmo maũndũ marĩa tũraria wiki ĩno. Ngai akũrathime na Ngai